Gĩcigo-inĩ gĩa Sacho kaunti-inĩ ya Baringo nduma mũthenya ta ũrĩa ũngĩ kũrĩ aikari arĩa maracakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao Daniel Arap Moi. Meciria-inĩ maingĩ magĩcũrania ũrĩa aiyũkirie ũtongoria ĩndĩ ndaigana kũriganĩrwo nĩ kũrĩa aumĩte. Kũringana nao, Moi nĩ mũndũ wendete gĩthomo, aingĩ makiuga ona mathukuru maingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩwe wakire gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciegwatĩra mathomo hatarĩ na gĩthĩnĩko gĩa gwetha mathukuru. Kisema maneno ya mashule katika Baringo County, Moi aliweka mkono yake vizuri. Is teacher number one, and that I can underline. But one thing which is enduring is the Christian foundation. He always told us anytime he came for a function that character is number one, followed by academic work. Maũndũ maingĩ megiĩ ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ makinyanĩirio hĩndĩ ya wathani wa Moi, maingĩ mamo makiuga matingĩriganĩra kuona nĩ maũndũ magarũrire mĩtũrĩre ya aingĩ. Hata mimi hakuna mtoto, mimi nabeba mtoto ya mwingine. Akiona hiyo iko na mtoto, iko jilakwe. Wathani-inĩ wake ngumo yake nene yarĩ kwaga kũhe kanya iremithia. Amwe a arĩa matungatagĩra mũingĩ wa Sacho rungu rwake magĩtarĩria ti rĩmwe ahayagwo na marĩ toro magokĩra. Akisema kitu kwamba chiefs lazima wafanye, sisi tunafanya bila amesema. Akikohoa tu kwa radio, kila mtu kesho anashika laini na lazima afanye vile mzee amesema. So Arĩa marĩ ciana nini hĩndĩ ĩyo kĩndũ kĩa bata mangĩina Moi rĩarĩ iria rĩa Nyayo, no Sacho ngumo ndĩarĩ o ya iria. Namkumbuka mzee Moi sababu ya maziwa. Nilikunywa maziwa yake, maziwa ya watoto ya Nyayo. Alikuwa akiendaga na hizi sweet, hizi PK Orbit, wakati hiyo alikuwa akitupatia, na pia akipita mahali kuna watu anawapatia pesa na anawaambia Kenya iendelee mbele. Kwa hivyo tunamkumbuka kwa mambo mazuri ambayo alikuwa akitenda. Na rĩu Moi arĩkĩtie wĩra wake wa thĩ ĩno, aikari a gĩcigo gĩkĩ marauga ti gũcakaya maracakaya, ĩndĩ nĩ gũkũngũĩra mũndũ ũrarĩ njamba gatagatĩ kao na mũndũ ũrarĩ ũteithio mũnene kũrĩ itũũra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.